Andũ a Nyumba na arata hakuhĩ a Collymore marokire mocarĩ-inĩ ya Ali. Rĩtiuma ihinda rĩhũthũ kũrĩ amwe ao gwĩtĩkia nĩ matigĩtwo nĩ mũndũ marendete. Rungu rwa ũgitĩri mũnene, mwĩrĩ wa Collymore ũrutirwo mocarĩ-inĩ ya Ali na watwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya tũbũri-inĩ twa Kariokor nĩ ũndũ wa igongona rĩa kũũcina. Nĩ andũ anini mũno metĩkĩririo kũingĩra ihingo-inĩ cia kũrĩa mĩĩrĩ ĩcinagĩrwo. Igweta rĩa Collymore rĩratambĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia bũrũri kumana na umithio mũnene wa kambuni ya Safaricom ĩrĩa atongoretie kwa ihinda rĩa mĩaka 9. Collymore arakuire ira thutha wa kũhotwo nĩ ndwari ya kansa, igongona rĩa kũririkana mũtũrĩre wake rĩgĩtanywo gũtabanio thutha-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.